Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩkĩ itũũra-inĩ rĩa Kasarani gũkũ Nairobi ĩgĩmaine na mwako wa igoti mũgũnda-inĩ wa thibitarĩ ya Kasarani, aikari nĩ mahoete mwako ũyũ ũrũgamio na ithenya-inĩ rĩu makĩrwo mwako wa thibitarĩ ĩrĩa atumia aritũ mangĩgĩra ciana. Aikari mwena ũyũ maugĩte thĩna mũnene ũrĩa marĩ naguo kwa ihinda rĩrĩ nĩ thibitarĩ na ũguo nĩ harĩ bata wambe ũrũmbũiyo wĩ wa mbere makiuga mwako wa igoti no weterere. Karauri kuna vifaa alileta pale Kasarani Health Center za maternity, kulikuwa na hizo fridges na kulikuwa na vitu mingi sana alileta pale, so si tukafikiria ni maternity, sahii tunaona ni koti inajengwa. Sasa tunashindwa hizo fridges alileta zitakuwa zitawekwa kwa koti ama zitawekwa wapi? Venye umesaidia vijana, si mashule si wapi, tunakuomba ingilia hili jambo katikati, ndo tujue kinagaubanga ni nini inaendelea, sababu tunataka sisi wamama wetu wasaidike. Morĩtie atongoria arĩa marahĩtahĩtanĩra iturwa itiganĩte mwena ũyũ kwĩyumĩria na kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria mabataro mao, na haha makiuga ũyũ no ũmwe wa maũndũ marĩa mekũigĩrĩrwo ratiri-inĩ harĩ gũthũrima atongoria arĩa magacagũra. Mwenye atajitokeza na atupatie modern maternity, huyo tuko na yeye, na huyo ndiye tunaona kama wakaaji wa Kasarani tutamsaidia na kula zetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.